Cemania na Morris Kĩo, ũrĩa nĩ mũikari wa itũra rĩa Kambiti Maragwa, kaunti-inĩ ya Murang'a. Kĩo augĩte akoretwo akĩherithio nĩ maabithaa a borithi a wathani wa matũra kuma ceceni ya Kambiti, no mageria make ma gwethana na kĩhoto matirĩ marakinyanĩra. Augĩte mathĩna make mambĩrĩirie rĩrĩa athitangire ithe ceceni-inĩ ya borithi nĩ ũndũ wa kwenda gũtema mĩtĩ ya maembe nĩguo acine makara, no ithe akĩnyitanĩra na borithi na makĩmũhũra. Ndamerire korwo nĩ borithi rĩ na matirĩ na uniform rĩ, mae ibandĩ kana mae warrant of arrest. Matiarĩ na warrant of arrest na matianyonirie ibandĩ. Koguo niĩ nĩ ndaugire ndigũthiĩ itarĩ na matarĩ na indo icio, tondũ ndiũĩ kana nĩ mĩkora kana nĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ. Mageririe kũhũra nĩ kana thiĩ, nĩ mogete na motorbike 2, makĩgeria kũhaicia ĩmwe ngĩrega. Ndarega rĩ, ĩrĩa manjirie kũhũra nĩ ndaugire mbu. Ndaugire ndagua mbu rĩ, mona andũ nĩ megũka rĩ, magĩtigana naniĩ. Augĩte nĩ ahũrĩte riboti kũrĩ DO wa Kambiti na ceceni-inĩ ya borithi ya Makuyu na gũtirĩ ikinya rĩoetwo. Rĩu atumĩte rũgendo rwa magũrũ kuma kwao Kambiti nginya mũciĩ wa Nairobi na muoroto wa kũgĩa na gĩikaro na mũnene wa borithi, akĩhoka nĩ akũmũninĩra mathĩna make. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kĩragũ wa Mũnyũ.